Cukuru-inĩ wa muthingi wa Rufiri mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nikuo turacemania na Susan Moya tondu muthenya uyu ni abangite gutara mwana wa kahii cukuru-inĩ uyu. Acokanagĩrĩria imwana ici kũringana na miaka yao niguo ona mathomo maria maramukira magatwarana na maundu maria maramahinga muturire-ini. Kaingĩ akimatara uhoro wigie muturire na bata wa kwimenya. Tukumuonia atiriri ni agirwo go speak out kana kwaria kiria githini wake na kwaria kiria githini wake to muhaka arie king'ang'a-ini no ethe mundu wi hakuhi nake eyarie to muhaka wi expose nigetha wonekane ni urarira wi mwana wa kahii leke makaumagira mari na hinya no ni mekwihithite handu maka expose tari ungirora atumia ri we speak a lot ni twaragia fiu tukeyaria ugakora from noho ya mutumia ni yaririe na ugakora gwikinya hwaini undu uria gukuite muritu rucini ri ndari naguo. Susan arauga riria mwana wa kahii aregenyuka ona andu aria mari itura-ini ona bururi-ini matikoragwo na thayu. Ndatuikire affected personally riria kairitu gakwa karikirie class 8 na ndiamenyaga kaboi gatwendagiria mai gwitu gatirathie cukuru ndionire ndiari na ritho riu no gukoria ndakoragia niki gatana rehe mai na riria kagimarire gakiambia kunyua bangi na kwendia bangi macemania na maindo tari makinyitana na maindo tagikorwo ni atuika moved ni mwanake ucio na makihikania ngiona ni muigua ndacemanirie naguo ngirega kweheria kuma hindi iyo ngimenya mwana wa kahii no muhaka thome. Kuri na mitugo ya ureri iria Susan arauga ikoretwo igicangira mwana wa kahii kuremwo ni gwitiria ihuhukanio cia muturire. Mwana wa kahii ni umoria witikitwe ati no etirie maundu mothe ati mwana wa kahii no etirie njaga no etirie kwaga guthie cukuru no etirie ng'aragu mwana wa kahii no etirie mawira maritu ona nduma ugakora atiriri ndamenyaga right yake ni tondu ni mundurume na ni akinyaga akerwo atiriri mundurume ndagirwo kurira mundurume ni wa kwiyumia ugakoraga mathire na mwerekero ucio wati atiriri mwana wa kahii ni wa kwiyumia na gwitiria maundu mothe umuthi ungianirira ni urenda part ni wathi gucerera iritu athuri nio makoragwo mari mbere gwika ati koguo ni challenge iho na nio ndirera arume atiriri metikire ni tikwega mwena wa mwana wa kahii tuke tuungane tukurie mwana wa kahii tondu already oni maraface challenge no matirenda kuonania ni maramiface na magietikira ni maraface challenge ri ati ni marathie magitengago atumia magathi maki overpower gari no metikire turere twana tutu twatuhi tugacoka position ini ya rucio koguo it is a challenge. Aroria muingi kunyitanira gutiririra mwana wa kahii tondu riria mathingithio mururumo ucio wiguikaga matuku mangi maingi. Kiria kiheaga gikeno ni kuona mwana wa kahii ngira cukuru ndina program ndirambiririe ndiramita mia ukaheigana gathoni o mwai twe team ya nduta igana rimwe ngirici 10 ndirahota guthomithia ciana makiria 15 thiini wa public school koguo kuona mwana wa kahii aingira cukuru na ni dropete out ndina mwana wa ndiratonyirie grade 10 ena miaka 20 koguo ni gikeno mwana ucio etikirite na gatonya agathoma na ciana nini koguo kuona mwana wa kahii agithoma ni njigua gikeno kinene muno to ni menyaga ni ekwimenya na ni ekuhota gu fight right yake mwana wa kahii emenye na thuri moke tunyitanire turore mwana wa kahii ni tondu ucio niwe mutongoria turorete muno rucio no matahwo tugupambana ndiraregana agathoni na muiritu gutwika empowered no muthuri ndari hindi ari acenjia gutwika the head koguo twitikire mwana wa kahii niwe still the head of the family tuke tumuthondeke nigetha rucio taciari aciana icio tura empower ciiritu cikagia na thuri ega na ithe wa tucucu twao twega. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Susan Moya njĩtagwo Gathoni wa Njihia.